Ugerirwo. Nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja na kũrĩa kũĩkaine mũno nĩ ũrĩmi na ũkũria wa kahũa karĩa gakoretwo gakĩhe aikari a kũndũ gũkũ ũboco wao mũthenya, no rĩu itũra rĩrĩ rĩkoretwo rĩgĩcemwo nĩ ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ o ũndũ ũmwe na athuri. Tene mĩgũnda ya kahũa nĩyo yakoragwo mwena ũyũ, no waki wa matuka ma biacara ũkĩoyerera, ũndũ ũrĩa aikari maugĩte wa matigire matarĩ na mawĩra na makĩingĩrĩra ũnyui wa njohi, ũrĩa rĩu ũmathũkĩirie mũtũrĩre na iroto ciao cia gũtuĩka andũ a bata mũtũrĩre-inĩ ikĩhotoma. Mũndũ akoragwo akĩhana tondũ rĩrĩ niĩ ndikĩũĩ. Baba onaguo ndamũthikire last time rĩ, ndakĩrĩ mũnyui gĩthemba kĩu na ũtene ndĩmũkorereire akĩnyua. Ũguo nĩ ndingĩkwĩra nĩ ta kĩ, ndikĩũĩ kana nĩ ta mbia tũgĩkorwo nacio kana nĩ kĩ. Niĩ ndiũĩ tondũ rĩ tũtikĩagaga mbia. Tũkĩrĩ na mbia na wĩ mũnyuire nĩ ũkwaga kũnyua. Tũraranĩria na mũtumia ũmwe Timĩrĩ wa Irimũ, ũrĩa ũtarĩirie akoretwo mĩnyororo-inĩ ya njohi kwa ihinda rĩa mĩaka 20 na ĩrĩa yamũthũkĩirie mũtũrĩre wake kĩhiko-inĩ amu nĩ aremirwo nĩ kũrera ciana ciake na akĩmacokia na mũciĩ. Niĩ ndambĩrĩirie njohi ndĩ gatũndũ tũgĩcera na mũhiki ũngĩ na rĩu ndekorire mũtego-inĩ ũcio no nyuaga nginya rĩu nginya ndagĩka ĩno. Rĩu no ũguo ndi handũ ingĩroka no ngĩkorwo handũ ũraroka o ndĩire no ndũngĩkĩmenyua tondũ ndũngĩgĩthiĩ wĩra wĩ mũrĩu no rĩu nĩ wĩra wa gũkũ wĩrwo nĩ mũndũ ta rĩu wĩra mahuti mau ũratua ndagĩka 30 agakũrĩha kĩrĩa arakũrĩha ũkeherera rĩu weterera nginya rĩngĩ handũ hangĩ. Rĩu ciana ciakwa nini citikoragwo gĩcagi na kuma tene citũrĩte gĩcagi niĩ ndirĩ mwana ndĩraikara nake ndĩ ũguo ndĩ. Nake Moses Ndicũ Kĩhoi rũgano no ta rũu kũrĩa anyuĩte njohi mĩaka 26 na akauga gũtirĩ ũndũ ĩtamuonetie kuona nĩ matiganire na mũtumia wake na ageretie kũmĩtiga ĩkarema. Maũndũ maingĩ njuge maũndũ maingĩ nĩ mathũkanĩte makwa. Ũguo ndi handũ ingĩgoca njohi na njũragio ũrĩa ingĩmĩtiga njohi no rĩu niĩ ngeragia ndageria ngaremwo. Ti kũrĩa niĩ ndĩmĩendete. Naigua kuma 91 ndoima form 4 nĩguo ndanjanirie na njohi to date nginya thaa ici no ndĩmĩhũthĩraga. Makinya o manini tu kuma mũciĩ kwa Ndicũ tũgacemania na Margaret Waceke ũrĩa wĩikarĩte Mũrera mĩaka 40 na ũrĩa ũtarĩirie gĩtũmi kĩa ũnyui wa njohi kuongerereka nĩ wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na nĩaugĩte mbere ĩyo andũ nĩ mahotaga kũrĩma kahũa na makona mbeca no rĩu maũndũ nĩ macenjirie. Andũ athũkũmaga aroretie na harĩa kana na hau hangĩ. Ũnyui wa njohi ũgakora ũgĩkĩro kĩa igũrũ mũno gũkĩra mĩtũrĩre ya mangĩ na magakora mĩtũrĩre yao matina bata nayo tondũ kĩrĩa marorete o hau mũndũ ona ciringi kĩbaũ nĩ kanuthu wona 50 nĩ kanuthu ũkarigwa mũtũrĩre waku na kanuthu gaka nyomba nĩ ithũkire mĩci nĩ haraganire nĩ ũndũ wa kanuthu ũkaona nginya ciana nĩ waremwa nĩ gũthomithia. Rĩu ũkamiguĩra nginya tha tondũ rũcinĩ ona ũngĩroka rũcinĩ ũthiĩte na hau nĩ nduka wathi ũkoraga miyũrĩte hau macigĩrĩre meterere kĩrabu magĩtaga mwene kĩrabu tũrenda ũtwenderie ũkarigwa mbeca ici marenderio na rĩngĩ mũndũ athire athũkũma 300 kana 500 ũkũnyua 200 icu cingĩ ũboro ciothe tondũ na gũkoragwa nginya na ici rĩu ũgakorwa wĩici nĩ wĩ igũrũ mũno na waganu wa njohi wĩ igũrũ mũno. Thengia wa mau mothe Ngatha wa Mbirina ũrĩa nĩ mũthuri wa itũra Mũrera augĩte matingĩrorera rũciũ rwao rũkĩhuka na akoria thirikari kũingĩrĩra na oho akoria mbeũ njĩthĩ gwetha mawĩra mangĩruta nĩguo maume ũkombo-inĩ wa njohi. Nĩ andũ macokanĩrĩre na andũ matuĩke registered ta ikundi nĩguo thirikari ihote kũmateithĩrĩria na tũhote kũmateithĩrĩria ũrĩa mangĩhota kuona ũteithio wao nĩguo magĩe na kĩndũ gĩa kwĩrũgamĩrĩra na matige tũgerie kũmacokanĩrĩria maikare me kĩndũ kĩmwe nĩguo matigane na ũhoro wa njohi. Kwĩna thĩna itũra rĩrĩ thĩna wa njohi nĩ gũkorwo anake aingĩ nĩ makoretwo matarĩ na mawĩra magatuĩka kũnyua njohi makĩria na njohi ĩkamathũkia. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Nduta Wanyuthe.